Kĩenyũ kĩa ngima kĩonekaga tarĩ ũndũ wa mũtugo kũrĩ andũ amwe, no kũrĩ angĩ ikai rĩmwe tu rĩkoragwo rĩhana o ta thahabu ĩrĩa rĩ hinya kuoneka. Frederick Wairimũ nĩ mũira wa ndeto ĩno, kũrĩa mbica ciake ikoretwo ikinyagio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria thutha wa kuoneka akĩhonokia kĩrĩma kĩa ngima rĩrĩa maabitha a kanjũ maramũmoraga mĩako ĩrĩa yakĩtwo mĩhĩrĩtwa-inĩ ya barabara mwena wa Yaya mũthenya wa ira. Na tondũ irĩaga na mbugi ona kũrĩ ũgwati, mĩtũkĩ yake nĩyo ĩramũhotithirie kwĩhonokeria kĩrũma atekũmaka, kuona arĩa angĩ magĩthara mbeca na indo ingĩ, bata wake mũnene ũrarĩ o gĩa kũrĩa tu. Mĩhang'o itũ ya kũmũcaria yatumĩrĩria mwena wa Yaya, kũrĩa tũracemania nake oro ũndũ ũmwe na aruna ake, na nginyagia ũmũthĩ ndĩano ĩrathiĩ na mbere. Abushika enjoy na ume Gĩkeno gĩake gĩtinahithĩka agĩtarĩria ũrĩa maũndũ maracenjirie mũthenya wa ira na kumurehera munyaka. Mimi kwa vile nilikuwa nimeona Kanjo ameingia na ameanza kufuruga hizo vitu, nikaona mimi nibebe hii ugali isiharibiwe na watu wako njaa. Kũringana na Theuri ũrĩa nĩ mũrunawe wa hakuhĩ, kuona gĩa kũrĩa akoragwo arĩ ũndũ wa munyaka, na kĩrĩa kĩoneka gĩkoragwo arĩ ngayano njĩthĩ gatagatĩ-inĩ kao, kuona othe no ta andũ a nyũmba ĩmwe. Ugali alikuja tu naye hapa kwa bezi, na hii bezi baada kulikuwa na mahasaru walikuwa hapa, walikuwa wamemgoja. Sasa akakuja akatuganishia hiyo ugali. Ugali hata iko na mboga, hata iko na nini. Juu mboga tulikula, lakini mboga walikuwa na mwaga mboga chini. Na kuleta chakula alikuwa anataka pia kutusaidia tukule. Mmoja kati yetu aliaga sababu ya njaa na ndio chairman wetu anaitwa Anthony Kemani. Dogo eragwo nĩ makinya. Theuri agatũtarĩria atĩ macemanirie na Frederick mĩaka mĩnini mĩhĩtũku njera-inĩ ya Kamĩtĩ, na kuma hĩndĩ ĩyo makoretwo marĩ arata a hakuhĩ. Na mimi alinikutanga prison committee. Na tukasurvive na yeye. Na tukatoboa hiyo namba. Niambia nifunga miaka 18. Ulimaliza miaka 18 gerezani? Hapana, sikumaliza, niandika appeal. Na kuandika appeal makosa ikapatikana hakuna. Frederick agatũtarĩria atĩ arĩ na family, ona gũtuĩka matikoretwo magĩikarania kuma rĩrĩa aumire njera. Ule bibi nikakuta ameolewa na mtu mwingine, amezaa watoto wengi. Singeweza kukaa naye sasa, amezaa watoto wengine, unaona? Siwezi kaa naye. Thutha wa gũtigana na family yake, haha niho atuire mũciĩ, kũrĩa we na aruna ake macaragia ũboco wao wa o mũthenya nĩguo gũteithĩrĩria family ciao. Tunakujaga hapa kuhasoli hapa, ukipata kazi ya mzigo, ukipata kazi ya mjengo, kazi yote tu ikitokea tuituo. Wedi wao no ũmwe tu, korwo mona handũ hega ha kũrutĩra wĩra, makiuga matirĩ ũru na mũndũ o wothe, bata wao no gwĩthũkũmĩra mateithie family ciao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa.